Kaunti ya Murang'a ikoretwo iri gaturu ga thayu tetini wa bururi wa Kenya no ikoretwo ikionekana terateriri wa thayu wayo ni undu wa mbara iri ikoretwo ikiumira ngoro-ini ya kaunti ino iria ni nyumba ya iciriro undu uria urakaritie aikari ya Murang'a. Geke ni gikona ni maimaya acoke athi haro bunge ni ahingo na ahingururo thitango turenda ako ni kurwa ni marwire Wanjiko ateithike ako ni kurwa ni marwe tauni ethere no matikarwe ni undu wa nda ciao nyende moikinya na manine ngui no imuna kaimana to tungira ginya 2013 ri kwa ina thogothogo o cia MCA na makende ginya kuhagura governor kwa ina thogothogo nyingi muno riu nyingi mwaka uyu ona nduthiete mweri no mwe. Utongoria wa kiama kia Jubilee ugioka kuhorohia mbara ici utabanitie micemanio itiganite na gavana Mwangi wa Iria na bunge ya kaunti ino na micemanio yeri igurite ati mbara cia Murang'a ikoretwo igicogerwo ni kamiti iria ikoretwo igiciriria ati niyo ikoragwo igitongoria Jubilee Murang'a. So as far as we are concerned, there is no interim office bearers of Jubilee party in Murang'a. They are still going to face the disciplinary committee. Even worse, I think Mr. Gakuru, Simon Gakuru, we don't recognize him as chairman of Murang'a Jubilee office. Na MCAs tu memenyerere kuma riu to ni maritwo micemanio matekumenya ni ndiramenya ni ageni wira-ini na ni muritego hau ni mategirwo na andu akomatega ni andu akwendera Jubilee uru tondu mathire mucemanio utaharirio ni kiama kia Jubilee. Simon Gakuru arerikana ati niwe ukoretwo agitindika gucenjio gwa atongoria bunge ya kaunti ya Murang'a undu uria ukoretwo ukiahurania bunge no. Gavana Mwangi wa Iria akira utongoria wa Jubilee ati Gakuru akoretwo akihuthira kwaga kumenyeka gwake gutindikiriria mogaruruku bunge-ini na njira cia ngungo na gutabania micemanio ya hitho iria ratuthura mbara. No mwena-ini wao abunge ya kaunti merite utongoria wa Jubilee ati angikorwo Simon Gakuru akoretwo ofici-ini mugaru na watho niwe warehire maritwa maria mathurirwo ituro-ini ngurani cia utongoria wa bunge na akimahenia ati ucio niguo wendi wa Jubilee na koguo magirire gucenjia maritwa ma andu aria othe mathurirwo. Undu uthukaga ni andu kwaga kwaraniria riria andu makira mundu agakira no rioi no yungi agakira no rioi hau niho mathina mokagira na andu makanjia kurua tondu haro ndigunaga mutongoria no mwe na ndigunaga nginya mundu uria uthurite mutongoria ucio. Manyite nyumba iyo yao mahithe njaga metikire guikara thi maranirie menda kwicenjania ite macenjanie mahithite macoke maikare thi hamwe na gavana mambie kuhe muingi uhoro wothi wa na mbere. Atumia turi oge tondu tuturagia micii ona muthuri angituika magi ni ithu twikuboreria na ni ithu twikuria tuvutagia no mbunge ya murema andu aya ma MCA no morĩtie utongoria wa Jubilee waririe gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria iguru ria miario yake iria maroiga ati kaingi ihanaga tera macambia. Tuju amerite ati ekwariria utongoria wa kiama uteithiririe hari kwariria gavana. No iguru rigi utongoria wa bunge ya kaunti ya Murang'a kiama kia Jubilee kiugite ati nigithagathagite mucemanio na bunge aya kumabundithia mitaratara ya bunge kuria magakorwo na mweke wa guthura atongoria eru kana gukindira aria meituro-ini kahinda-ini gaka. No nginyagia hindi iyo atongoria aria meituro-ini kahinda-ini gaka meguthie na mbere na gucikarira na meri. Before the status quo remains. Magitiriha mucemanio wao abunge ya kaunti ya Murang'a maroiga ati ni maiguithaniirie no agikorwo cio ni undu wa ma ni undu tuguikarira thi tweterere na tuikare tukimeroragira. Ngiribotera Inooro TV de nyumba-ini ya iciriro ya kaunti ya Murang'a njitagwo Waweru wa Nyambura.